Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatashia mwanya, mwirole alituedete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ni hete toigira dhine wa Gisujige ya Gatatu, hali akure hagira mwgeni, na mwgeni wa kwanea likiti ya Gukinya. Ni mwgeni wa angenia muna nito oimeta kudukura ihumuno, na agagi kinya goku ena dhayo, udoshi wakato majo kerie gaigado. Na ni uwe tuira kulea oimire nito odu oimire o thafari ya kudukura ihu. Ni kulea mwena wagithi, ni uwe tuira kilea kakakuo, kanikuwa siyali hilo, kanikuwa lera hilo. Maudumu mwode, ni uwe kolo agetume njithia goku wa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Ni geto makobipa inoti, tafarira nayo, ni agu kega kega. Nake mgeni wakwa etago Caroline rurege niranga jahanini niego tutariria kana niego niekurigweta tondu eguko ndemunyiti ogeni nigetha tumenyane nake makiria karo kwera atia sinaro ni ati nito rurege ria kuniriku etago Caroline Kariamu Kariamu na Kariamu niego tutariria muno ritwa riu haria riumite kana riumire ku kana liugite atia maundu mau mothe niguko gitutariria no mbere ndaya ri ndukirere kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV mwiroreri wa Gikuyu TV ngomo geithie muno ama ritwa makwa jitago Caroline Kariamu nimite mwena wa Karatina no kwa hinda riri jikaraga kura Kisii o biashara niguo Thank you, Uno. Leke tosho ke hali toa. Tano di rari gwa rege. Kariamu no? Leto wa Kariamu re. Kariamu ne leto wale ya bafa wito. Eta kwa mwagi. Leto wale ure gere. Mwune hea oma leto mele. Leto karo. Ayeto? Leto Wilson mwagi. Kariamu. Nye leto kuweta na leto wale u. Leto wale unique. Nema nilitwa ithaka muno, na nilitwa ona mudu agenda kuligweta maita maingi, na nilitwa rigimenya kana ihenya muno. Na tatwire waiga waciarirwo Karatina. Ukurire o Karatina kana wathire Kisii we mudu munini? Ngurire o Karatina, kuma ndi mudu munini, ndirathire kuria mwena wa Kisii mwaka wa 2017. Ndari kiecukuru. Uniko jikaraga gato tuwira biashara uguo. Na tatuiri atiriri, Karatina uge kurari, ni odo uliko usio ulirikanaga, todo umudhi uyu woka kukuni todo we muini. Hihi, ni maudu maliku mahu uge ririkana, we muini nire, ni maudu maliku mahu ulirikanaga ati, ni mama aku usire ilie winini. Ule giugari, we shukuru ta high school, ito inagamu nitu wakona groups nyigishi ya wini, nande lirageri ya muna uga atuika mwini. Une dainaga, uwe gaina, adumaka jita kari ya bere gaina, na muka hodiro rui. Ugeiwa maeni encourage muno, na gigushi lirio gionano hote kuina. Na utana abiri ya koinari, tatuhiri ya tiriri, mwako inu mamusi yari, nanuwa kuran, ukiedaga koina, nireto dhukuru hali ya bere ukaina, na ukahuliro rohe. Hii hili, waima dhukuru kana wali kia madhomo maku, niyate wabe iye kweka? Tathire o biashara, ya bagi kila diabire kuingira uinine, no udu ya dhaki nyiregio na kwe mwalimu mwito wainaga, ya inspire gamono na giamu amdo nyomona ndigo ina rubero wako hodo nyobeli ya dainaga siyageza gia amdo nyomwa giamu wa ine rubero na girubta rubero wa kanyuba kama hoe ona tutana kinya hau hako inari nikutaka tuigwe toro nituetaka aduwa ya mana atuirole na makaigua mea pato na meiguru kwa iriogere ide toro tafarele none ya kuhemudu kiirigiriro na muihoko hii hemudu ya atuirole na hau uge hemuihoko nitodo wa maudu mani ogere ide Ni mudo ihau moini kuite goro ni dole yake kuirari doga kuwe goro we umeririe na umenye jira ya moini we wiki doga ikarewe we expectite mudo wako taidi na mudo ni dawa kaya umeririe we wiki kabiriria jira ya kuo oguo kahora kahora na gainya wuki ni nari ya haria we dawa Tuhi shokatu dhani ni mudo kutuwa Caroline ni todo wa kuhi karaga Kisii Tatuire ni kiki gia kugucereria waima Karatina woka wahituka nginya Nairobi wathi uthiite wekora okuria githii ni undu uriku ucio wa kugucereirie Kisii re nikuo my family maikaraga na riu ndarikia cukuru ri ndathire kuo ngithiĩ o biashara ũguo ngĩcemania na grupu ĩmwe ĩtagwo ya
Wingstar Empire makĩndeithĩrĩria mũno na wĩini na hau nĩho ndonire no ahote kũina na ũgĩikara kũrĩa mwena wa Kisii ũrĩo kũu Kisii rĩ kwĩ marigo maraihu mũno na marigo mega marigo mega marigo mũndũ angĩenda rĩ nĩwahe oda tondũ ngenaga kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaraina rĩ nĩ atĩa ũkoragwo ũgĩka niĩ nĩ ngoragwo na biacara nyendagia nguo kũrĩa Kisii mũndũ ngĩendaga thuti Thengi mũno na mũtamũkagĩra atĩa kũrĩa Gĩkũyũ TV mũmĩamũkagĩra atĩa kũrĩa mwena wa Kisii tũmĩamũkagĩra wega mũno tondũ nĩtwendete kwanja kuona tabarĩra ya DJ Afro mũno Thengi mũno tũkwamba gũikĩria mwĩroreri na gũtirĩ handũ tũthiĩte nĩ tondũ ikerekainĩ rĩu rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroline nĩ egũka gũtũtarĩria ũrĩa araingĩrire studio na maũndũ marĩa arakorirwo agĩcemania namo kana mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wa studio nĩ ngetwo Makobe Pirate wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ Cia mwanya mwĩroreri ngacokereria mĩtambo-inĩ ngenete mũno niĩ na mũgeni wakwa nĩ kuma kũrĩa mwena wa Kisii no ona wakĩigua aciarirwo kũndũ gũgwĩtwo Karatina ngakũririkania atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũgũthiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television kana page ĩtagwo Makobe Pirate 254 na mũgeni wakwa nake nĩ egũtwĩra harĩa aonekaga kana harĩa ũngĩmuona nĩ tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo ũkĩenda kwaranĩria nake ona no ũkorwo nĩ wendaga gũcera kũrĩa mwena wa Kisii no ũkorwo no wende kũinithania nake maũndũ mau mothe nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra kũrĩa onekaga na hihi agĩtũhe namba ya thimũ ngĩcokereria kũrĩ we nĩ egũkorwo agĩtwĩra ciĩgiĩ wĩini wake mũndũ ũgwĩtwo Caroline nĩ tũcoke rĩu harĩa wakinya handũ waigua atĩ he handũ ngũiguĩte wahutia atĩ nĩ wakinyire handũ ũkĩigua ndũgũcoka kũina nyĩmbo ciene rĩu nĩ ũrenda kũina rwĩmbo rwaku hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wathire kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wokire meciria-inĩ nĩgetha wĩigue ĩĩ rĩu nĩ ngũina rwĩmbo rwakwa ngakinya hau gwĩciria ũhoro wa rwĩmbo rĩ ndakinyĩte handũ ngona mũndũ yani ũrĩa araina ngona yani ngarora ngatwarana na beats ya mũndũ ngathikĩrĩria ngona ũrĩa araina na ngatuĩka ngaigua na nino nyine rĩu mũthenya ũmwe nĩyo ndamwĩre ngiuga nyandĩke rwĩmbo rũmwe one kana no nyine na ngĩina na nũ ũcio wakuonia arĩa rwĩmbo rwandĩkaga ona ũrĩa gũthiagwo studio nĩ mwenyewe nĩ ndĩyandĩkĩire rwĩmbo tondũ rwĩmbo rũu rwokire ndĩ toro ndakomete ngĩigua tu rwĩmbo rwoka hakiri-inĩ na ngĩũkĩra ũtukũ ngĩambia kũrwandĩka ngĩandĩka o ũguo na mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndokĩrire ngĩra my sister ũmwe akĩina rwĩmbo ndĩraigua rũrandeithia mũno no nyine na akĩnia encourage mũno akĩnjĩra ndigakue ngoro nyandĩke rwĩmbo rũu na ndĩmũinĩre aigue kana nĩ rwega na noguo ndekire akĩnjĩra rwĩ sawa mũno nĩ koguo ũkĩandĩka ũkĩinĩra your sister na agĩkwĩra rwĩ sawa akĩnjĩra rwĩ sawa akĩnjĩra harĩa ndahĩtia ngĩcokera ngĩandĩka maũndũ mothe na rĩu nĩ wandĩka rwĩmbo na rwĩ sawa nĩ warĩkĩrĩria ibuku-inĩ na ndũthiĩte studio hihi ũgĩcoka ũthiĩ studio atĩa na hihi mbeca cia gũthiĩ studio wĩnacio hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mbeca ndiarĩ nginya kĩndũ no nĩ ndaikaraga na mwĩhoko ngauga mũthenya ũmwe no ngaruta rwĩmbo rũrũ nĩguo koguo we wĩna rwĩmbo no wĩna mwĩhoko ũkwambĩrĩria gwetha mbeca kana ũkwambĩrĩria gwetha studio ambĩrĩirie gwetha na studio na ngĩcaria studio ngĩcemania na producer ũmwe no ti Mũgĩkũyũ harĩa arĩ nakorwo akĩigua no ndangĩigua Gĩkũyũ ndacemanie nake ngĩmũria ũrĩa mekaga nyĩmbo akĩnjĩra tũcemanie mũthenya ũmwe aigue ũrĩa ndĩraina kana no nyine na mũthenya ũmwe noguo ndekire ngĩthi ngĩina na after ta wiki igĩrĩ ũguo akĩnjĩta na nĩrĩo ndonire ndakorirwo ndona mbeca cia kũruta rwĩmbo nĩ kũu Kisii taũni koguo nĩ agũthikĩrĩria na aigua no ũhote kũina akĩamba akĩhe beat ngĩtwarana nayo na ngĩona biũ biũ nĩ ndĩraina wega
Rĩu nĩ wonio no igue no ũhote kũina no nĩ ũkugĩte ũgĩthiĩ studio nduma na mbeca rĩu wathiĩ gwetha mbeca ndacokire gwetha mbeca tondũ ndĩ wĩra-inĩ no nyandĩkĩtwo wĩra no ndĩraheo mũcara rĩ hau noho nderutĩire mũcara wakwa ngĩgara o studio ngĩrekondera rwĩmbo koguo ũgĩcokanĩria mbeca kũhĩtũkĩra mũcara ũrĩa ũheagwo na ũgĩthiĩ studio ũkĩrĩha na ũkĩina rwĩmbo ũkĩrũruta na warĩkia kũruta audio rĩ ena gacĩra kangĩ hena ningĩ ikinya rĩngĩ rĩu ya gũthiĩ kuoya video ĩyo nayo ũkuonio ũndũ kana ũkũmenya atĩa video ĩrĩa ũkuoerwo video njega video nayo rĩ yarĩ challenge mũno tondũ ndaikarire hakuhĩ ta mĩeri ĩtandatũ ĩtarĩ ndaruta ndĩna audio na ndirĩ na mbeca cia kũruta video no my family rĩ mani supportire mũno na makĩndeithĩrĩria kũruta video nĩguo rĩu nĩ waruta video na ũndũ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrendete mũno tondũ nĩ ũrendete mũno gũkorwo wĩna rwĩmbo rwaku na rũkorwo rwĩna video hihi ũkũigua atĩa ũiguĩte atĩ rwĩmbo rwaku nĩ rwarĩkĩrĩra video ndaigua thakera mũno na gĩkeno kĩingĩ mũno ona tondũ ndia imaginaga kwĩndĩ ngona rwĩmbo rwakwa rũgĩthakwo ta YouTube ngona rwĩmbo ndia imaginaga kwĩndĩ gwakinya ta hau rĩu ndona ũguo nĩ ndakenire mũno na he andũ marakwĩrorera na no ũkorwo nĩ magereire challenges cia mũthemba o ta icio ingĩ cia kwaga mbeca cia gũkorwo atĩ wee wendete nyĩmbo ciene ũinagwo nyĩmbo ciene na ndũhotaga kũruta rwĩmbo rwaku he mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera no nĩ akoragwo atĩ nĩ arĩ kĩroto gĩa gũkaruta nyĩmbo ciake no kwĩna challenges itiganĩte ũndũ ũcio nĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩarĩria niĩ mũndũ ũcio ũrĩa ingĩmwĩra rĩ ndagakue ngoro o mũndũ nĩ ambagĩrĩria o ũguo na mũndũ wothe na mũini ũrĩa mũnene ambĩrĩirie o handũ hau koguo ũrĩa ingiuga rĩ mũndũ ndagakue ngoro athiĩ na mbere na kũrutithia kĩheo gĩake wĩra na tatwĩre nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩu warutire rwĩmbo rũu rwaku ihinda rĩrĩa ndarutire rwĩmbo rũu nĩ mweri wa kana mweri wa kana o mwaka ũyũ tũrĩ koguo rwĩmbo rwaku rũraimire mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ na kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrutĩte nginya kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩtũkoretwo wĩini-inĩ mĩeri ĩna rĩu tũrathiĩ mĩeri ĩtano hihi he ũndũ mwega ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ mũini niĩ nĩngenagĩra gũkorwo ndĩ mũini tondũ ona ngĩikara ũguo rĩu no ũikare ũguo wĩna ta kaũndũ karagũthĩnia waikara ũguo ũiguo tu o rwĩmbo rwoka ngoro-inĩ na wambie o kũina na gũikara rĩu no ũikare ũguo wĩcirie ũhoro wa rwĩmbo na rũkũhe hinya na ngoro ĩkahorera thengio mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga na nĩ wakĩona mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ oimire o kũrĩa mwena wa Gĩthii koguo onawe ona ũngĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kana kũrĩa kũngĩ ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera no ũke na ũkinye gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ tondũ gũkũ twamũkagĩra aini othe kana ageni a mĩthemba yothe nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ twendaga gũthutũkania niĩ ngĩtũma kũmbe pilot tũkũhũmũka wona twacokereria rĩu tũgũka ikerekainĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Caroline nĩgetha acoke kũrĩa mwena wa Kisii ndũgathiĩ harayo Gĩkũyũ TV mũrũri wa mũgĩkũyũ cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ tũgoka ikerekainĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Caroline acoke kũrĩa mwena wa Kisii no atanathiĩ ndangĩaga o kaũndũ angĩkwĩra we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũndũ gwĩtwo Caroline andũ aya maratwĩrorera kuma rĩrĩa wainire kuma mweri wa kana nĩguo watwĩra warutire rwĩmbo rwaku nĩ ũrĩ na andũ wĩinagĩra magakena koguo acio nĩo twĩtaga macambĩki aku arĩa wĩinagĩra magakena na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ningĩ nĩ wongerera macambĩki maingĩ mũno na macambĩki mau nĩo ndĩrendaga gũkũhe kanya tu ũkorwo ũkĩmarĩria kũmacokeria ngatho nĩ tondũ wa kwenda wĩini waku karibu no ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kũthikĩrĩria rwĩmbo rwakwa na kuona nginya video na mũkanye encourage mũkanjĩra no ũhote namũcokeria ngatho na hihi no ngũhe kanya kũrĩ andũ ngĩenda hihi kũgeithia kana erĩ kana atatũ tondũ no wega ũgĩũkĩte thabarĩ ĩyo yothe rĩ nĩ wega ũkĩgeithia arata aku kana bamĩrĩ wa mbere nĩ ngũgeithia my mom arĩ kũrĩa Karatina ngũgeithia
arata kwa the akore akisi ngoda ngoda tumugeta na ritwa ni kana riri ari karati na onake akaigwa ni atamburwa ngugeithia my mom ari korea mwana karati na mere wa jiro kariamu gucoka ngeithie arata kwa rio the truth the nagyavira na my family kore akisi ni mere Aya, producer aku aiga etago atia. Isio. Isio aiga doi kani aku gua gikui. Etago kadenyo. Kadenyo. Mugeithie Freddy kadenyo na kusalimia sana. Last Wings Empire. Mungu abariki sana. Sawa. Thank you muno Caroline. Tukirikiririo guo. Nitondo wa mundu hihi ungienda kwaraniria nawe kana hihi mundu ungienda hihi ukoro ugithie kwao kwa marathi mana rwimbo gikwa itha kwao kanithaini kana handu crusade kana kesha. No twende utwire na mbere tukikunyita nayo. Na bea kwa ni 07 26 470 387. Chokera. 07 26 470 387. Niyeke tama kobe pilot, girawa mwano leo gidero ni hida lia kwehera modu ogu tuwa DJ Afro, nigatha kola kigira metabo ine na hado ine ha modu ogu tuwa Ras kana Brighton na hado ine ha modu ogu tuwa Ibrahim Mushiri ya kwediveria uge na miara homiega. Bye bye, tukwe dete. Bye. Ubalikiwe. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.